Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umothe haria ni muthenya wa kiumia ngakunyita ugeni na mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo ne thiko ya muthia ya mweri wa Januari tondu ni tariki 31 mweri wa Januari mwaka wa 2021 riu ne twauna ikereka ria mbere ria mwaka uyu watinda atia kana hihi we ni uthire kanitha muthenya wa umothe ithuĩ na ithuĩ hamwe na aruti wĩra othe a television wendete ya Kameme TV twatinda tugikumathira mohoro na nigetha hwaini wa muthenya wa umothe tukorwo tugikumenyithia uria bũrũri wa Kenya watinda ukigariũra muthenya wa umothe no mbere ya twambĩrĩirie reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. hamwe nyonia ni igana mekuga ni tukunyitanira hamwe turute wira uyu twi hamwe. President Uhuru Kenyatta Kuria muingi wa Mount Kenya utige kuhenio na uteti wa Huirubaro ya kwamba hana deni ya mtu na hana deni ya jamii yoyote. Hiyo ni ukweli mtupu. Munyinyi wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga we gutire mundu uri na thire wake wa kiuteti na Raila Odinga agithie na mbere na kumukirira. Muthuri umwe mwena wa Dakaine Gatanga gutete ni mugunda wake gukuo ni mai ma muberethi uraturikire wa kambuni ya utambia wa mai ya Gatanga. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa umothe nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na ciko njuguna ore no mwathiriri na njira ya ciko hwaini uyu wa muthenya wa Sunday wa gitinda atia muthenya wa umothe no wega ngimenyekana ni watinda na thayo. Riu tukiambiriria muriro wa Kameme TV, President Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no athiete na mbere na icera riake gicigo-ini kia Mount Kenya neno ni thiko ya gatatu ari kuria mwena wa Sagana. Thini wa muthenya wa umothe President ni auma na mweke wa kunyitanira hamwe na mbeũ njithi kuma gicigo giki gia gatagati ga bũrũri na kuria ameriire maundu matiganite oro ũndũ ũmwe na kumakuha makorwo makinyita mbaru riboti ya BBI. Thaici ũguo ndĩrenda tuthie mwe kwa ĩmwe nginya kũu mwena wa Nyĩrĩ na nigetha tukorwo tukinyitana na mwandĩki witũ no Ngari wa Kamau uria ukoretwo ambite hema mwena ucio no Ngari geithĩka hwaini wa muthenya wa umothe na hihi no tumenyithie kwa njĩra nguhĩ nĩ marĩkũ matinda makihanika. Thengio muno makiria Kuria wa Gichimu no to wayo tutariria ni ati umothe yuma thiko ya gatatu ya mucemanio kana micemanio ya mutongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kia Mount Kenya na umothe rikiuma ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũkorwo magĩcemania na mutongoria wa bũrũri na hau gabere nĩ gũcerete kanitha-inĩ mwena wa Chaka na gĩkorwo gĩthũrima thoko ĩkoretwo ĩgĩakwo mwena ũcio wa Chaka na gĩkiuga mwaka ũcio ũkorwo ĩkĩrĩkĩra ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩgetha onjoria thoko-inĩ magikorwo na mweke wa gukorwo magikienderia thoko-inĩ yo na thengia macio thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa wake yumiria muthenya wa umothe mutongoria wa bũrũri kiunanira njengwa na mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ maũndũ megie BBI nĩ magĩkĩyumĩrire na njĩra nene mũno makiria na kĩrĩa tũgĩkorwo twĩkĩigua nĩ gũkĩmauga magetĩkĩra kũnyita mbaru riboti ĩno ya BBI na magetĩkĩra kũhĩtũkia mendekithia marĩa magĩkĩheanĩtwo thĩinĩ wa riboti ĩyo. Thengia macio tũkorwo twĩkĩigua gĩũkĩra na njĩra nene arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti wotheni na muno makiria aria makoretwo magithiruka thini wa gicigo giki magikiheanaga hurubaro kana hi magikiuga marakoria mbeũ njithi na njira ya ukimahe hurubaro iyo ni ritwaikirira na njira nene muno makiria na akioria mbeũ njithi aria makiuma nao wikorwo magikihuga gukorwo magikinyira ciaraniro cia maheni handu amagikorwo magikinyita mbaru riboti ino ya BBI iria gikigwetire ikire na moguni maingi muno makiria. Thengia macio Kuria wa Gichimu President Uhuru Kenyatta ni akiarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ wĩigananu na muno makiria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na ũyũ nĩ ũndũ tũgĩkoretwo twĩkĩigua ũgĩkĩyumĩria na njĩra nene mũno makiria hĩndĩ ya mĩcemanio yake ĩrĩa gĩkoretwo nayo mwena ũyũ wa Thingira mũnini wa Iregi mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũndũ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria na njĩra nene mũno makiria agĩkiuga mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no mũhaka ũgĩkĩgunĩke na gũka nĩ wĩigananu wa kĩmbeca na ĩkorwo ĩkĩhiana mĩhiano ya ũrĩa kaunti ingĩ kana icigo ingĩ ikorwo ĩkĩgaĩrwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca na wagĩkĩrora andũ arĩa magĩkĩrĩ mwena
mwena ucio ti aingĩ kĩringithanio na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ũguo yo nĩ ndeto ĩngĩkorwo ĩgĩthingĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Nĩyo nĩ ĩmwe ya ndũmĩrĩri iria ĩkoretwo ĩgĩkihinyĩrĩria na njĩra nene thĩinĩ wa mĩcemanio yake ĩtatũ ĩrĩa gĩkĩrĩkĩtie gũgĩtabania mwena ũyũ wa Sagana. To macio tu Kuria wa Gichimu nĩ maingĩ mũno makĩyumĩria thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ wĩigananu wa atumia na arũme kana rĩrĩa tũgĩtaga to the gender rule, na nĩ ũhoro gĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa riboti ya BBI. Tũtegũkĩingĩra thĩinĩ mũno, nĩ njũmũ ingĩ nĩ ũkoretwo gĩkĩmenyithio mamwe ma marĩa magĩkĩrĩ thĩinĩ wa riboti-inĩ ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ wĩigananu nĩ ũndũ agĩkorwo agĩkihinyĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria, na ikorwo ikihinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria atumia kana airĩtu gũkorwo magĩkĩyumĩria na gũkorwo hihi magĩtahĩtanĩra iturwa cia ũtongoria. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa magĩkiuma gũkũ nĩ amu nĩ tũkĩaranĩirie nao wona makĩrĩkia mũcemanio ũcio, nĩ magĩkorwo magĩkiuga mweke nĩ magĩkorwo magĩkĩũiyũkia nĩgetha magĩkorwo magĩtwara ndũmĩrĩri ĩno ya BBI kũrĩa magĩikaraga, naho magĩkiuga matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩkĩgayanio na mĩthingi ya gĩkabira. Kuria wa Gichimu macio no mamwe ma marĩa magĩkĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩcemanio kiuma ĩrĩ, President Uhuru Kenyatta gatagatĩ gake na mbeũ njĩthĩ, na thutha mũtheri mathainĩ ma mĩaraho agĩcemania na athuri a ndundu ya Gĩkũyũ. Thengio mũno nũngari wa Kamau kuma kũ mwena wa Sagana nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia maũndũ ũrĩa magĩtinda magĩhana mwena ũcio, na thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra no tũgĩkũmenyithia na njĩra ndikĩru ũrĩa gwagĩtinda. Thengio nũngari na timu yothe ya Kameme arĩa matũrũgamĩrĩire mwena ũcio. Tũgĩcenjia kinya mũthuri ũmwe ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩa Ndakaine Gatanga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu atigĩtwo agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 10. Ũũ nĩ thutha wa maĩ ma mũberethi ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa mũgũnda wake gũtũrĩka na gũcũngĩrĩria ituĩka rĩa tĩri gũkũ mĩmera yake ĩgĩthũkangio. Kũringana na Mika Kuria, hathara ĩno yothe ĩcũngĩrĩirio nĩ gũtũrĩka kwa mũberethi wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga. Maĩ maya magĩthũkangia makĩria ma ĩka ĩmwe ya mũgũnda wake, na rĩu akĩhoya kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Wairaina wakĩarie na ndeto ĩno makĩria. Hathara ĩrĩa ĩtigĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndakaine Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa maĩ ma kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga gũtherera mũgũnda-inĩ ũyũ na gũcũngĩrĩria ituĩka. Kũringana na mwene mũgũnda Mika Kuria, mũberethi wa inji 6 na ũrĩa nĩ wa kambuni ĩno ũratũrĩkire na maĩ maya marerekera mũgũnda-inĩ wake kwa ihinda rĩa mathaa 26. Maĩ macio ma Gatanga Water matũrĩka. Ndahũrirwo thimũ nĩ mũruti wĩra wakwa kĩndũ thaa 3:30 cia rũcinĩ nĩguo matũrĩkire, and tũkĩgeria kũmahũrĩra thimũ o makiuga nĩ magũka na matiokire. Macokire gũka the following day Monday kĩndũ thaa 5 cia rũcinĩ. Kuma mĩtĩ ya makorobia nginyagia mbembe iria cirarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ gũthererio na kwanangwo nĩ ituĩka rĩu, Kuria atigĩtwo agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 10, na nginyagia rĩu nyũmba cia aruti ake ya wĩra cirorete kũgũa. Kũrĩ hathara nene mũno yonekanĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maĩ matũrĩkire na bara-inĩ ma Gatanga Water, na nĩ matũmĩte gũtuĩke na thĩna mũnene mũno, tondũ ona ũngĩrora na haha thutha wakwa nĩ kuona ũrĩa tĩri ũtwarĩtwo nginya na gũkũ ngurumo mbere itũ, na nĩ ĩrehete hathara nene mũno. Kũringana na aikari arĩa makanĩte na mũgũnda ũyũ matongoretio nĩ Hana Wambui na Hana Wanjirũ, nĩ matarĩrio ũrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma mũthenya gũkũ makĩrorera gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ gĩgĩkuo nĩ maĩ. Eta thaa 3 ũguo rĩ nĩguo tũiguire mũrurumo mũnene ituĩku rĩgĩtuĩka rĩa mbere. He njikarĩte ningĩ rĩ tũkĩona ituĩku rĩa kerĩ nĩ rĩoka. Rĩu mũgũnda ũyũ ũthũkĩtio handũ hanene mũno, na thirikari no ĩtũiguĩrĩire tha, tondũ ituĩku rĩrĩ nĩ rĩgũtũrehera thĩna, tondũ kinya ona gwakwa nĩ kũhutia nĩ ituĩku rĩrĩ. Tĩri ũcio nĩ wĩikũrũkĩte kinya ngurumo gwakwa. Ũcio macani marĩa ndatuona ndiamendirie nĩ kũmaka kũrĩa ndamakire, tondũ ndira-expectaga atĩ tĩri no ũthiĩ gĩthemba kĩu, tondũ tũiguaga kũndũ kũnene na nĩ tũreyoneire gũkũ gwitũ. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩri wa kambuni ĩno nĩ rĩraringire ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wakĩarie.
Kuma kuri riboti ya ina wa kiarie murore wa Kameme TV uraturumirira kuhitukira Facebook ito ya Kameme TV Kenya horondo mwena yakwa mundu kiumbe Gichimu Joseph gwa Twitter na uguo @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na gwa 21182 yo ni namba ya Ethemethi thiko ciothe twabe tuikirio ro hanini yacokereria na mohoro mangi maigi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Menya wa muthi twina successful bidder Damaris Wanjiko Kahunyo kuma Duberi. Nena mbere kuya thina ya mwanya wa urahuthirire 2,000 na 492. Wena mbeca icio? Siho. Ndugicirehe cine no ne mitere na 400. Riu ndirenda ukuhe receipt ya nduthi yako nyitaha no ukona nduthi na ndure vugoro nduge kamate. How low can you go ugithie thi kinya bid now. Cherera rurederwa howlow.auction kana paybill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Lista eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe Babas gikeno sioloti koroda sioloti minyonyo na gukenga kenga ni uguo waga kanua owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirerwo ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona akigucokeria gatho. thank you Nisia kidagucokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu no akurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thegio ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithwe na riu tugithie na mbere tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua riu ni iranĩire gukorwo ikiambatiria ikiro cia mabarabara guothe kaunti-ini iyo na iria cikoretwo na thina munene ni undu wa guthukangio ni mbura. Barabara ici cikoretwo ari muhinga munene kuri andu muno makiria arimi na aria makoragwo na thina munene kuumiria magetha mao thiini wa thoko. Kaunti ya Nyandarua ni iriga kugura macini cia waki wa mabarabara na iria cikoretwo ciri uguni munene thiini wa waki uyu wa barabara uria urathie na mbere. Wira wa kuhingura barabara njerũ oro ũndũ ũmwe na gũcokereria iria cithũkangĩtio nĩ kĩguũ kĩa mbura nĩ wanjĩrĩirie wadi-inĩ 25 cia kaunti ĩno na makĩria ihinda rĩrĩ kaunti ĩno kũrĩ na riũa.
Minister wa barabara Mary Mugwanja augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni harĩirie kũng'ethanĩra na thĩna wa gũthũka kwa barabara kaimana, thĩna ũrĩa wĩikagia mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ. Ngwamba kuoya mweke ũyũ njokerie His Excellency the Governor Francis Kameme ngatho tondu ni atuguriire equipments cia gwaka barabara worth 500 million na equipments icio ni tuteithĩtie muno makiria, na nikio no muthi ngukite ku inspect barabara iria ciakitwo guku Kaimbaga, no na itanauga Kaimbaga twakite bara kilometers cigana, njuge target itu ya mwaka wa kavara na the equipments ni 500 kilometers for this year. Mugwanja augite ikinya ria kugacirithia ikiro cia mabarabara ni rihuritwo njeki ni macini cia muigana wa ciringi milioni 500 na iria thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua iriga kugura ica ikuhe, muoroto munene ari kuhitana na thina wa mabarabara. Totally kuma riria twanjirie this financial year ni twikite county yothe ni twakite 140 kilometers through the equipments. Iyo ni grading and gravel ni twakite 140 na tugeka 542 kilometers within the county oku grade. No riu bara ici tondu ni ithondeketwo na ni iguthi na mbere guthondekwo mwaka uyu na mwaka uyu ngiuroka, ni turamenya muikari wa Nyandarua ni egukorwo na mbia muhuko kuma kwi waru, kuma kwi mboga, kuma kwi sukuma wiki na makiria muno kuma kuri iria. Icera wa dini ya Kaimbaga na iria gicigo-ini kia ubunge kia Olkarau, aikari gũkũ arĩa hau kabere mararĩ na thĩna mũnene marauga rĩu nĩ mambĩrĩirie kuona ũgarũrũku. Nĩ tuonete wĩra mwega na wa magegania ũtuĩkĩte wa kũrutwo area no, nĩ tondũ ona mĩena ĩmwe gũtirĩ ngari ĩngĩratuĩkire ya gũgĩthiĩ nĩ tondũ wa ũrĩa barabara ĩraiyũrĩte marima. Ona tugakiurio na nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩngĩ ĩngĩgĩũka ĩgĩtũteithia, angĩkorwo ĩno ũguo ĩtũteithĩtie rĩ tukarigwo ona nĩ angĩ mangĩgĩũka, acio nĩ maiganĩte na nĩo na turauga ĩthio na mbere ona no tũmahe ihinda rĩngĩ. Ũndũ gwaka barabara ugete nĩ warĩkia wĩra ndũthiraga, no ũthiĩ ũhũ Kaimbaga nĩ tũrona wĩra ndũgĩka atĩa nĩ ũgũthira. Atongoria a honde citiganĩte nĩ monanĩtie kũiganĩra na waki ũyũ oro ũndũ ũmwe na macini iria ciheanĩtwo. Ũhoro wa bara ingĩenda kwĩra andũ arĩ caũ nĩ atĩ nĩ marona wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũruta, nĩ tũraruta wĩra tũkĩhũthĩra contractors na ningĩ no tũraruta wĩra tũkĩhũthĩra county machineries iria twĩrĩga kũgũra. Ingĩenda kuga nĩ tũrĩkĩtie first phase na our machineries na nĩ tũrahotire gwaka bara ya kilomita 5. Gũkũ bara tũthondekete 60% ya bara citũ na county machineries nĩ twanjĩrĩirie kũndũ gũgwĩtwo Buru City, itũra rĩa kũrĩa Marewa Rutumo, na tũgĩcoka second phase ĩrĩa yanjĩrĩirie kũrĩa Kamahĩa. Nĩ tũratanya kwambata kuma Kamahĩa tũthiĩ Kahiga. Geti yakwa thĩinĩ wa Orborosat rĩu ndĩna macini ici hetwo nĩ mũgathe Francis Kameme ngavana wakwa nĩ gwaka kilomita 18 kamũira macini ici njoketie, na ĩmwe ya bara iria ndĩraka nĩ bara ya kilomita 7.5 ĩtagwo Gathũrima Road, yambĩtio mwena ũrĩa ĩkarĩkĩrĩrwo harĩa thibitarĩ-inĩ ya Orborosat. Minister Mugwanja nĩ aranĩirie atĩ waki ũyũ no gũthiĩ na mbere ona matũra marĩa mangĩ mothe. Twihete between now and 15th of March kurikia the 340 kilometers na nĩ tura challenge each unit tondu machine ici divided into 5 units na nĩ turongereire an extra unit, koguo nĩ tuge nĩ 6 units. O unit egeka a kilometer per day. Ũngĩtara a kilometer per day na thikũ icio itigarĩte turikaga 6 kilometers per day. Koguo mweri ũmwe nĩ tũgwaka 180 kilometers na of course 360 kilometers nĩ tũkũrĩkia in 2 months. No na kũrĩ ũguo ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũratũma mawĩra matiganĩte kwĩgucia gũkũ ministers makĩũria atongoria kũrutithania wĩra marĩ hamwe. The leaders tondu nĩ gũkoretwo na njatũkano nene mũno between the current administration na some of the other political leaders makiria nĩ ũndũ wa their personal agendas. No demorie metĩkĩre kũnyitanĩra na His Excellency the Governor na kũnyitanĩra na cabinet yake tũrutĩre andũ a Nyandarua wĩra. Wa Kenyatta kuga ndarĩ na thirĩ wa mũndũ oro wothe
thiini wa mucemanio uri urathie na mbere riu nake munyinyi wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto niakirite ndeto ino mukonde akiuga ati president ndari na thire wake guku akiuga ati hatire muteti o wothe uri na thire wa uri angi wa kiuteti na agiukirira ari othe makoretwo makiuga ati thirikari ya Jubilee ndehingitie maundu maria yereire a Kenya maya magiukaga nake mutongoria wa kiama gia TPS Mwangi wa Kiunjuri rodumwe na seneta wa Tharaka Nithi Professor Kithure Kindiki nao ni manireire ati nimakanyita mbaru munyinyi wa mutongoria wa bururi William Ruto guhuranira giturwa kia o president mwaka ukite guku Kiunjuri akiuga ati wende gufunja kiama giake Wanjiru wa Boro na ndeto ino ya makiria. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta muthenya wa ira hindi ya mucemanio na atongoria gitaru-ini kia Mount Kenya mwena wa Sagana mĩario ĩrĩa itumurite mawoni ngũrani kuma kuri atongoria. Kiaria hari mwena wa Narok munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto augite mĩario ĩno ni ya uma na president ndari na thire wake wa kiuteti na thire uria uriho ni gucokeria ngatho a Kenya ni gucagura thirikari ya Jubilee. Wakati niliamua kuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, si kumpatia masharti yoyote, si kumwambia na kuunga mkono ndio uniunge mkono. Hapana, nilimuunga mkono bila masharti. Ruto ni oreti ateti othe gutiganiria uteti wa mathire na gukirira ateti aria makoretwo makiruta mahitia thirikari ya Jubilee makiuga hatire wira irutire a Kenya. Na mimi sijamdai. Mumesikia mahali mimi nimesema rais anilipe deni yangu. Odinga basi. Ihinda-ini riu Raila Odinga akiaria ari mwena wa Vihiga ni ukirire Ruto akiuga niwe wagirirwo ni gukua murigo ni undu wa maundu maria magomeire bururi akiuga hagirirwo ni kuma namo na gucokia rui mukaro handu ha kumukirira we na kiama giake kia ODM amuwe niwe uri thirikari-ini. Na wale wa 92 ni wale ambao sikizwa na ngaje mambo ya vibabu. Wao. Wajulikana walikuwa wanatetea ile system ambayo ilikuwa inanyanyasa wa Kenya. I am defending the Jubilee track record from whatever place, including on top of cars, because we were elected jointly with President Uhuru Kenyatta and we have that debt to pay to the people of Kenya. No kuriaria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi makiria kuma gitaru-ini gia gatagati ga bururi makionekana kwaga kwiganira na miario ati gutire thire uriho. And I want to congratulate Mheshimiwa William Ruto kwa sababu yeye anataka kura yetu kama watu wa Mount Kenya region. Tunamshukuru rais. Alisema mtu yote anataka kwenda Mount Kenya apitie mlango ya mbele. Mlango ya mbele kwa mambo ya siasa ni raia. Mĩario ĩno ya thire yũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩ na thire wake wa kĩũteti. Maya mokĩte hũrĩrĩ mutongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri na seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki manĩrĩire nĩ makanyita mbaru William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũkĩte na kũria andũ matige gũkĩrĩrwo matangatha mĩrũgamo yao ya kĩũteti ĩndĩ no mũhaka mamenye rũrĩrĩ rũkagunĩka nakĩ nĩ kũmũnyita mbaru. Nilitapea kura yangu William Samoei Ruto, my vote. Hakuna dispute. Hapa hakuna maneno mbili. And I'm also happy hata Kareke amesema the fifth president. Unoa kwa baba. Si ndio hiyo? So kuna lakini wewe ambao uko na maoni tofauti, please exercise your freedom. President ni William Ruto, no doubt. Ama namna gani? Ama namna gani? Lakini chama akubali, tujipange, tumwambie tutamsupport through which party. Kiunjuri augĩtwo na gũtuĩka aranyita Ruto mbaru we ndakanina kĩama gĩake uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Professor Kindiki akiuga arĩa makanyitwo mbaru nĩ ciama nini matikanathingĩrĩrie ininwo na kũmba kĩama kĩmwe ta ũrĩa kwahanĩkire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. I have no problem with you leading me as the deputy president or president of Kenya. I have no problem being led by Martha Karua or Kabogo or Kiraitu. But as long as we have agreed what is there for our people,
What is there for for Mara people? Maneno ya vyama, when it comes to political parties, we will not repeat the mistake we did in 2017. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Forum. Tati no urathie na mbere ogicacaga guku bururi-ini no ririkane tutigaritio kahinda tungigakinya ithurano cia 2022. Tukimerika riboti ito ya oro muthenya ni ati ahoria biacara ya mikawa oro ndumwe no gendi riu ni marateta ni undu wa gwikururia kwa mihango ya utabania wa ithimi cia COVID-19 kuria gendi makiuga ati ucio ni undu ukoretwo gikunderia namba ya agendi aria maraingira mikawa-ini yao. Onjoria riu ni moritie thirikari hamwe na ministry ya ugima wa mwiri ukorwo ikiongerera ceceni cia uthimani kuona agendi macungagiririo o guikara thiku nyingi muno makiria nao ni thutha wa kana guikara thiku nyingi matari mararekererio maumirira mao ma ithimi cia COVID-19. Wambui wa Njuguna riboti makiria. Onjoria a mikawa na ugendi kaunti-ini ya Mombatha undu umwe na mwena wa Masai Mara ni makaire thirikari kuongerera ceceni cia uthimi wa COVID-19 na makiria miena iria igucagiriria agendi. Onjoria maugite agendi ni makoretwo magiikia mateta matigaine megie gwikururia kwa uthimani kuona macungagiririo guikara thiku makiria niguo maneo marua makuonania matire na murimu wa COVID-19 undu uria maugite uri na goro makiria. And we are sure that in spite of this very difficult moment, our business will flourish again. Kurumirira gwikururia guku onjoria marauga namba ya agendi irathie na mbere na gukundera riu makiuria thirikari gwetha njira ingi cia gutabania ithimi cia COVID na oho makenda mitaratara ya uheani wa visa ikorwo igitabanirio nenda-ini cia ukinyaniria. At the moment, COVID testing facilities are purely in the capital, in Nairobi. However, the game parks, especially the Masai Mara and the coast region, don't really have major testing facilities. So we do request the Ministry of Health to consider, having COVID testing facilities that are easily accessible, not just to hotel guests, but to the people of Kwale County. Oho onjoria mendekithitie kuongererwo gwa thiku cia marua maithimi ma COVID-19 maria agendi makoretwo makihuthira kuma thiku 4 nginyagia thiku 5 niguo kuhe mweke agendi aria marauma nja wa bururi ihinda riiganu ria gukenerera uthaka wa bururi. Last year, Kenya was awarded the World Travel and Tourism Council stamp of approval as one of the safest destinations to visit around the world. And I think that has been a huge advantage for the country, for the country's tourism, because we've seen an influx of international tourists, a lot more than we expected. They're still not at the numbers that we would have hoped for, but they're still a lot better than what we would have expected given the situation last year. Maya mokite oriri andu angi 98 monekanite na murimu wa COVID-19 thutha wa ithimi 3,739 gutabanio rungu rwa mathaa 24 mahituku na gukinyiria namba ya aria othe mananyitikana na murimu uyu 1,773. Ona kuri uguo andu 52 ni mahonete murimu uyu riri na wangi 8 maremetwo ni gwetiria maruru maguo na gukua na gukinyiria namba ya ikuo ciothe 1,763. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kameme TV tukirekereria na ciĩgie mathako ni ati Dr. D Nyamo riu niwe muhotani wa ikereka ria mbere ria mithunguko ya golf ya NCBA betika iria citabanirio kiharo-ini gia Thika Sports Club mothia wa kiumia giki. Nyamo uria uri thiini wa handicap 25 ahotire makiria ma athaki 200 na aria maguciriirio ni betika ici. Nake MD wa bengi ya NCBA John Agashora augite ati bengi ino iri na matanya manene na mubango wa kuruhania na mathako guku bururi-ini. Ikereka ria keri rigatabanio tariki 13 mweri wa keri kiharo-ini gia Vetlab.
it also understand we had awareness First, to congratulate this club for hosting the very first game in this series, the NCBA 2021 series. We made this announcement on Wednesday, where NCBA has committed 22 million shillings towards this series for the rest of the year. This series will go across the country in many golf clubs. Mwana wa Kameme TV jetekaria tukorwo tugikinyia hau mohoro Matuuraini no ndukariganirwo mathaa 3 no gucoka haha nigetha tukumenyithie macio na mangi maingi twacoka riko nigetha tukurugire we nawe uthie na mbere na gukenerera tabarira iria ciothe cikurumirira nie njitagwo Gichimu na tuma na cikonjuguna tucemanie thaa 3 cia hwaini uyu.